Theophilus TV, Murata wa Ngai. Namwe na thayũ wa Mwathani na mwena gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ahonoketie na akandũĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ witũ wa rũcinĩ, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai witũ agatũhotanĩra mũno, na Ngai witũ agatũmenyerera. Nĩ wega nĩ tondũ wa thikũ gũthiaga na mbere, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera maũndũ marĩa marĩ ho. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata witũ. Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, ndagũthaitha Ngai wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheru, na wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha mũikarĩre-inĩ na mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Iguĩrĩra kĩgongona gĩaku gĩtheru tha, ũiguĩrĩre athuri na atumia tha, Jehova wĩgwacithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, Ngai kĩgongona kĩa ma, bararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkũũria. Wee hinya ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nini, arĩa tũranyitanĩra nao rũcinĩ rũrũ, na arĩa tũrĩ nao mĩtambo-inĩ, ona arĩa marĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ.
tondũ wĩ Ngai tũiguĩrĩre tha, ũtwarane hamwe na ithuĩ ona ũtwĩke maũndũ mega. Iguĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu tha, ũmatigithũkanie na mbara ciothe ũmatigithũkanie na ũru wothe, na ũtũtigithũkanie na magongona mothe ma ndamathia, tũtigithũkanie na magongona mothe ma Saitani, nĩ tondũ Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa thaa ici na ndagĩka-inĩ ĩno, ndĩ moko-inĩ maku Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa Jesũ witũ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, Roho Mũtheru wa Ngai gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngatho tu kũrĩ Ngai ona gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ twanĩrĩre ũhoro wa Mwathani, tondũ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũkorwo ho no matirĩ ho. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda ona tũkorwo tũtarĩ ho no twĩ ho. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matũnganĩte na maũndũ maritũ, no ithuĩ Ngai witũ nĩ atũhotanĩire mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ nĩ tũkoretwo ũnyitanĩri-inĩ wa maũndũ maingĩ mweri ũcio ũrĩkĩtie gũthira, na tũgagĩkorwo tũteithĩtio mũno nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ atũhete, na tũgagĩkorwo twĩna hinya wa Ngai na ũhotani wa Ngai ũgakĩoneka. Mwathani arogocwo mũno. Mwĩ karibu sana arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa tũrĩ matũũra-inĩ matiganĩte. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre, na nĩ wega gũkorwo twĩ thĩinĩ wa Mwathani. Humbũria naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 23, twambĩrĩrie raini ya mbere. Mathayo 23:11-32, arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, nĩgetha tũthome hamwe. Reke tũigue kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩarĩria kĩrĩndĩ ona arutwo ake, akĩmera atĩrĩ, andĩki marũa ona Afarisai nĩ maikaragĩra gĩtĩ kĩa Musa. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Gĩtĩ kĩa Musa wanyu nũ? Musa wanyu nũ? Musa waku nũ? Na nũ wanerirĩria gũikarĩra gĩtĩ kĩa Musa? Nĩ andũ arĩa marĩ ũhinga. Afarisai maringithanagio na ũhinga, nĩo maikaragĩra gĩtĩ kĩa Musa. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩarĩria kĩrĩndĩ ona arutwo ake akĩmera atĩrĩ, andĩki marũa na Afarisai nĩ maikaragĩra gĩtĩ kĩa Musa. Nĩ ũndũ ũcio maũndũ marĩa mothe mamwĩraga mwĩke mekagei na mũmarũmagie, no tigagai gwĩka ta ũrĩa mekaga o ene, nĩ ũndũ o moigaga na matiĩkaga. Andũ aya nĩ andũ aritũ na nĩ monirwo nĩ Jesũ Kristo, na nĩ monirwo nĩ mendete gũikarĩra gĩtĩ kĩa Musa. Kwanyu mũciĩ nĩ wenda gũikarĩra gĩtĩ kĩa baba wanyu? Kwanyu mũciĩ nĩ wenda gũikarĩra gĩtĩ kĩa mami wanyu? Nĩ muoyo? Nĩ Mũfarisai. Mũfarisai nĩ mũndũ ũgwati. Na ũthamaki-inĩ wa Ngai ndũrabatarania ũhinga, na ndũrabatarania mũndũ ũtoimĩranĩtie ngoro na Ngai.
tondu aikarĩri a itĩ cia Musa nĩ aingĩ. Gatagatĩ-inĩ ga atungatĩri na gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai athurĩte nĩ kũrĩ andũ mendaga gũikarĩra itĩ cia Musa cia nabii, na wĩtigĩre mũndũ wa gĩthemba kĩu tona no akũrage. Nĩ atungatĩri aingĩ mũno manathinĩkanio nĩ atumia ao kana athuri ao, mahakuhĩ monganie maratathi na angĩ makongania. Na angĩkorwo wanagerera njĩra ta ĩyo ũke ngwarĩrie free of charge, ngwĩre ũrĩa mũndũ ũrũme abatiĩ nĩ gũikara mũtungatĩri na ngwĩre ũrĩa mũtumia abatiĩ nĩ gũikara mũtungatĩri. Ona kanitha-inĩ ũngĩona mũndũ ũrenda gũikarĩra gĩtĩ gĩaku, ngwĩre ũrĩa mũndũ abatiĩ nĩ gũikara. Bwana asifiwe sana. Tondu mbara nĩ ciumĩte mĩciĩ-inĩ, mbara nĩ ciumĩte irabu-inĩ, mbara rĩu ciĩ makanitha-inĩ, na gĩtĩ kĩa Musa nĩkĩo kĩracario nĩgetha gĩikare rĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya 4. Na nĩ mohaga mĩrigo mĩritũ ĩrĩa ĩtitikagwo na hinya, makamĩigĩrĩrithia andũ ciande cia andũ, no ene rĩ ona kĩara matingĩmĩhutia nakĩo. Mũfarisai nĩohaga mũrigo, nĩohaga rũgendo, na akoha mũrigo mũritũ. Mũrigo ũcio ũgatitikithio andũ na hinya, makamĩigĩrĩrithia ciande-inĩ cia andũ, no ene rĩ ona kĩara matingĩmĩhutia nakĩo. Ta njĩra nĩ mũrigo ũrĩkũ wanakuithio nĩ mũtungatĩri Ngai waku? Ta njĩra nĩ mũrigo ũrĩkũ wanakuithio nĩ mwarimũ wa Sunday school kana wa primary kana wa secondary? Nĩ mũrigo ũrĩkũ wanaigĩrĩrithio nĩ thoguo kana nĩ maitũguo? Nĩ mũrigo ũrĩkũ wanaigĩrĩrwo nĩ mũhunjia waku? Bwana asifiwe sana. Mũrigo ũrĩa kanitha thikũ ici ũraigĩrĩrwo nĩ wa mahoya, nĩ wa mahoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nĩ makuithĩtio mĩrigo mĩritũ mũno ya mahoya. Andũ nĩ matitikithĩtio maũndũ maritũ mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Na mũrigo ũcio rĩngĩ na ti wa kanitha wothe, nĩ wakwa ndĩ nyiki. Niĩ nĩ niĩhĩtĩirie Ngai, no ngakuithia kanitha mũrigo mũritũ wa kũhera. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ niĩ njaganĩire Ngai, no ngathiĩ kanitha-inĩ ngakuithia andũ mũrigo wa waganu, tondũ roho ũrĩa ndĩ naguo nĩ wa mũfarisai. Roho ũrĩa mũtungatĩri wanyu naguo nĩ wa mũfarisai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mĩrigo ĩrĩa yohetwo nĩ ya farisai mĩritũ, matigatũkuithie ithuĩ, na tũtigetĩkĩre gũkua mĩrigo ya andũ marĩ na ũhinga. Ndũgetĩkĩre gũkuithio mũrigo na ũhinga. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ nĩ mohaga mĩrigo mĩritũ ĩrĩa ĩtitikagwo na hinya, makamĩigĩrĩrithia andũ makamĩigĩrĩrithia ciande cia andũ, no o ene rĩ ona kĩara matingĩmĩhutia nakĩo. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha. Ndikanakuithie kanitha mũrigo itegũkua. Ndikanakuithie kĩgongona kĩa Ngai mũrigo wa ũhinga. Ngai witũ arondirikana. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ.
ndikanatungate na roho wa ũfarisai, roho wa ũhinga. Na ngoro citũ Ngai arocitheria, ngoro yaku Ngai aromĩtheria, ndũganakorwo wĩ handũ hena ũhinga, na ndũkanakuithio mũrigo ũtarakuo nĩ mũndũ. Ngai ndeithia na ũnjiguĩrĩre tha, ndikanakuithie kĩgongona gĩaku mũrigo wa ũhinga. We wetĩkĩra gũkuithio nĩ thĩna waku, nĩ tondũ ndũhotaga gũtua matua. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 5, na rĩrĩ ciĩko ciao ciothe maciĩkaga nĩguo monagwo nĩ andũ, nĩ ũndũ nĩ maramagia ithitũ. Tarekei ndĩmwĩre, kwĩna atungatĩri ona amwe twĩnao maramagia ithitũ, na nĩ mũkũmamenya atĩ mũtungatĩri ũcio akũnyitũkia no nginya brainwash, na no nginya aramie gĩthitũ meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku, na no nginya akũgarũre. Na angĩ tigũkwenda makwendete, mendaga gũkũhũthĩra nĩgetha ona ũbutwo wĩra harĩa ũrĩ. Mendaga gũkũhũthĩra nĩgetha magũtigithũkanie na ũndũ ũrĩa ũrakũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Wĩmenyerere andũ aya kwaramia ithitũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Andũ a Ngai aingĩ nĩ magarũrũkĩte na nĩ matete mwerekera. Ciugo rĩu tuoyagwo kũrĩa iratũbĩba na kũrĩa iratwarĩrĩria. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga ti ũtharia wiki na ũici, ona ti kũũragana. Ti ũtharia wiki na ũici, ona ti kũũragana, kũmena mũndũ na maitho, ona igenyo na muku. Andũ nĩ maiganĩrĩire igenyo, andũ nĩ maracarania mũthenya na ũtukũ. Ũraturakĩrwo thimũ ici, nginya nĩ ciana ciaku magaturakĩ thimũ ici, mamenya waragia nao na mwĩranaga atĩa. Na ndũkanamake mũthuri ũyũ mũtumia nĩ thimũ gũturakwo, rĩu ũcio nĩ atĩa, rĩu ũcio nĩ ũndũ. Tondũ andũ nĩ mararamia ithitũ na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, arabu amenya, and then andũ a gũkwaramĩria ithitũ maragũtha mũthenya na ũtukũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩ nĩ maramagia ithitũ ciao na nĩ maraihagia ciohe cia ndigi cia nguo ciao. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo kũraihia ciohe cia ndigi cia nguo ciao nĩ atĩa. Gwĩkĩra nguo cia mwĩonanio. Gwĩkĩra nguo iranoticĩka. Na ndĩrona kĩndũ kĩũru ta mũndũ takũranaga kĩmera, na mũndũ takũranaga mahanda, na mũndũ takũranaga hĩndĩ ya magetha. Nĩ ũgwati nginya ona mĩhumbĩre-inĩ, tondũ nĩ araihagia nguo ciake hĩndĩ ĩrĩa tabatiĩ nĩ kũgucio. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũtige gũkorwo tũhana afarisai. Tũtige gũkorwo tũhana afarisai aya.
tondu twakorwo tuhana Farisai ni ugwati. Ngai witũ arotũteithia. Laini ya gatandatu ikoiga atiriri na uthikiriria. Na nimendaga guikara handu haria hagutio maruga-ini na guikarira ite cia mbere thunagogi-ini. Ngai ni anjehererie roho uyu wa kwenda guikara handu haria hagutio maruga-ini na guikarira ite cia mbere thunagogi-ini. Ngai witũ ni atuiguirire tha. Na no kuri maikaraga na kuria thutha nigetha metwo. Andu manotisi meku. Ngai aroguteithia na akuhe ugi tondu hinga waku ni uroneka. Uhinga waku ni uroneka. Ndukanetwariririe giti kia mbere na ndukamakio ni andu acio maramagia ithitu. Ndukamakio ni andu acio maraihagia ciohe cia nguo ciao. Ndukamakio ni andu acio mendaga gutio. Uma maundu-ini macio we witungatire Ngai. Bwana asifiwe sana. Ati na kugeithio ni andu ing'ang'a-ini ona gwitagwo ni andu rabi. Muhunjia we mwega, pastor we mwega. Kugeithagio ni andu ing'ang'a-ini ona gwitagwo ni andu rabi. Ngai witũ ni mwihokeku. Tondu Mufarisai ni mundu wa kwenda gutio na gwitwo maritwa ma iguru rabi, Archbishop, Bishop, Honorable. Ucio ni roho wa unabii, kwenda gutio na kwenda gwitwo maundu ma iguru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ni mwihokeku. Na Ngai witũ ni muigua tha. Hallelujah. Namba 8. Tathikiriria uigue. No inyuĩ-rĩ mũtikanetwo rabi, nĩ gũkorwo ũmwe nĩwe mũrutani wanyu, ona inyuĩ inyuothe mũrĩ a ithe ũmwe. Tigai kwenda gwitwo rabi. Tigai kwenda gwitwo rabi ari na ithe witũ. Maritwa maria tuheanaga-rĩ, ona makanitha-inĩ-rĩ, ma gũtũgĩrio-rĩ, nĩ maritwa ũgwati. No Ngai atũteithirie na atũrute ũhoro wamo. Tondu andu nimeteagira maritwa maya. Urenda gwitwo rabi na nduri rabi. Ngai atũteithie muno. Kaingĩ na kaingĩ ritwa rabi rirũgamagĩrĩra titles iria tuheagwo makanitha-inĩ cia Archbishop, Apostle, Pastor, Evangelist, Canon na andũ a mĩthemba ta ũcio, Presbyter, maritwa ta macio, Overseers. Nĩmo ithuothe tũrenda gwĩtwo. Maandĩko maroiga no inyuĩ-rĩ mũtikanetwo rabi, nĩ gũkorwo ũmwe nĩwe mũrutani wanyu, ona inyuĩ inyuothe mũrĩ a ithe ũmwe.
na andũ matiendaga kwĩra ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na ũngĩenda kũmenya nĩ wahihinyanĩria mũigua na mahira, thikĩrĩria kĩrĩndĩ rĩrĩa warĩtie ũrĩa Ngai arenda, tondũ ndũmĩrĩri cia Ngai itiamũkagĩrwo ũrĩa andũ meciragia, ciamũkagĩrwo rĩta rĩrĩa andũ mahinyĩrĩrio na mahinyĩrĩrĩka. Ngai arogũteithia mũno. Ngai witũ arokũhotanĩra. Na nĩnjũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ithuothe tũrĩ ithe ũmwe, tũrĩ a nyina ũmwe. Na tũrĩ a nyina ũmwe na tũrĩ ithe ũmwe rĩ, ririkana tũciaranĩirwo nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo. No mwĩrĩ ũyũ nĩtũwagĩire gĩtĩo, mwĩrĩ ũyũ nĩtũwagĩire kĩene, mwĩrĩ ũyũ wa Kristo nĩtũwagĩire bata, na Ngai nĩatũteithie tũwonere bata mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ngai nĩatũteithie tũgĩe na gĩtĩo na mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 9. Ningĩ mũtikanete mũndũ ona ũmwe ithe wanyu gũkũ thĩ, nĩgũkorwo ũmwe nĩwe ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Niĩ ta nĩngenaga nĩ andũ arĩa manjĩtaga rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ gĩthirĩ, gũkĩra arĩa manjĩtaga daddy. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ angĩ ũngĩta marĩtwa mao marakare, nĩ kũrĩ ũngĩ agagwĩta taito yake arakare. Ta rĩu ira ndĩrarĩ haha Juja, twĩna mũthuri mũrata wakwa, harĩa tũrarũgamĩte andũ maroka, pastor, ũhoro waku, na tũgeithie TV-inĩ, nĩ mwageithĩka andũ a Juja arĩa tũrarĩ nao ira? Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũmwe aranjũria atĩrĩrĩ, kaĩ andũ acio matoĩ wĩ bishop, mangĩgwĩta pastor atĩa? Ndĩramwĩra rĩu icio taitũ rĩ, ititũrĩ niĩ ta niĩ itindĩragia na itimakagia. Na itinegenagia, tondũ yakwa ndĩrĩ ũhinga. Andũ arĩa metaitũ fake rĩ, na arĩa me marĩtwa fake ta doctor, professor, na matirĩ maratathi rĩ, ona ũkĩrĩta professor ũigua kang'ora kagamba ũkamaka. Ona ũngĩthiĩ barabara na ũtarĩ na driving license kana insurance, ũtũngane na mũthigari no kũmaka ũmakaga, tondũ he certificate ũtarĩ. Bwana asifiwe sana. Na gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na kĩgongona kĩa Ngai nĩ ũndũ ũrĩ hinya. Na nĩ njĩraga andũ akwa mũtikanake kanitha na iroto cia andũ. Ona wĩ mũtungatĩri wĩ kũrĩa ũrĩ, ndũkanake kanitha na kĩroto kĩa mũndũ. No hakorirwo we ndũgĩkomaga ũkarota, kana we ndwaragĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Aka kanitha na ũrũgamie kanitha na mwĩta ũrĩa Ngai agwĩtĩte. Na ndũkanamakio nĩ ũrĩa andũ mekuga kana nĩ ũrĩa andũ megũgwĩta. Makio nĩ kĩrĩa ũrahanda, makio nĩ ũrĩa ũreka, na makio nĩ ũkwĩrĩte wĩke. Mũthenya wa Friday
nĩ twarĩ na igongona rĩa Valentine na ngĩkena mũno nĩ tondũ andũ arĩa mokire ndingĩrĩcenjia ona mũngĩaria na muge atĩa. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ndũkanarũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũru, no rũmanĩrĩra na mũingĩ mũthiĩ mũkagoce Ngai wa irĩma-inĩ. Na ndamwĩrire rĩhũragwo rĩkĩhũrũkagwo rĩkahũrwo haha rĩkahũrwo haha, mĩthenya yothe nĩ hũragwo, gũtirĩ mũthenya ũtahũragwo. No tiga gwete mwerekera na kũigua matũ ma mũndũ. Matũ maku nĩ matiga gũtuĩka ma andũ, nĩ matuĩke ma Ngai, nĩgetha ũgocithie Ngai. Ndũkanete mũndũ ona ũmwe ithe wanyu. Makanitha mothe mũgwanja ma Asia gũtirĩ kanitha ũtacukagĩrwo ũndũ. Nĩ kũrĩ kanitha wĩragwo hiũhe kana ũhore, tondũ ndũmenyekaga ũrĩa ũhana. Rũcinĩ mwĩkaga ũũ, hwainĩ mũgeka ũũ. Nĩ njũĩ ciĩko cianyu na ngamenya ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro. Hiũha kana ũhore. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ makanitha metanaga baba mũtheru, nĩ kũrĩ makanitha metanaga daddy, nĩ kũrĩ makanitha metanaga ithe witũ, kũrĩ makanitha metanaga brother. No ndũkamakio nĩ marĩtwa ma gũkũ thĩ. Makio kana rĩtwa rĩrĩa ũretana nĩrĩo rĩagĩrĩire. Rĩtwa rĩrĩa ũreta rĩgũteithie na rĩrĩa ũrakaĩra kana nĩrĩo rĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩrio Iwĩra-inĩ ya 10. Ningĩ mũtikanetwo atongoria, nĩ gũkorwo ũmwe nĩwe mũtongoria wanyu, nĩwe Kristo. Kaba njĩtĩtwo gĩthire Mwathani. Thĩ ndĩrakwĩrire nĩ tũkũharũrũkanga marĩtwa-inĩ. Na nĩguo twendete gwĩtwo mũtongoria, na nĩguo nginya tũinaga rwĩmbo, mũtongoria oimaga na igũrũ kwa Ngai ndoi, magakwenda-inĩ kwa andũ, athuragĩrwo na nĩ Ngai akamũrwo, na agaitĩrĩrio maguta ũcio. No rĩrĩ, ningĩ mũtikanetwo atongoria, nĩ gũkorwo ũmwe nĩwe mũtongoria wanyu, nĩwe Kristo. No rĩrĩ, harĩ inyuĩ ũrĩa mũnene nĩ atuĩke ndungata yanyu. Ũrĩa mũnene wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke. Wenda ũtuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe. Ndiũĩ ũtungata wa kũgayania andũ woimire kũ. Ndiũĩ ũtungata wa gwĩtharĩra andũ woimire kũ. Ndiũĩ ũtungata wa kũhũrithania woimire kũ. No maandĩko maroiga no rĩrĩ, harĩ inyuĩ ũrĩa mũnene nĩ atuĩke ndungata yanyu. Ũrĩa mũnene nĩ atuĩke ndungata yanyu. Rekei twĩrutanĩrie tũtuĩke ndungata, tũtige gũtuĩka anene. No wona Jesũ agĩthambia arutwo ake nyarĩrĩ, nĩ gũtuĩka ndungata. Wona akĩmahoera akĩmathaithanĩrĩra mone gĩa kũrĩa, tondũ nĩ maikarire werũ-inĩ thikũ nyingĩ, nĩ gũtuĩka ndungata. Bwana asifiwe sana. Harĩ inyuĩ rĩ, nĩ mwĩtĩkĩrĩte gũtuĩka ndungata. Harĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũrĩ rĩ, nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka ndungata kana ũrenda gwĩtwo mũnene. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha.
na mundu o wothe witugagiria ni akanyihio. Mundu wothe witugagiria ni akanyihio, na mundu o wothe winyihagia ucio ni agatugirio. Mundu wothe witugagiria ni akanyihio, na mundu wothe winyihagia ucio ni agatugirio. Riu ukwenda gwitugirio nyihio kana ukwenda kwinyihia utugirio? Riu niwe ukumenya kiria uguthura. Bwana asifiwe sana. Thiini wa kigongona-ini gia Theophilus Church ndiri kindu ngurwa nakio ta taito. Theophilus Church, as the chairman of the organization, ningubundithia andu horo wa taito, na andu nimekugia mitugo na taito. Bwana asifiwe sana. Tondu taito ici hana murigo mundu araigirirwo, na murigo uyu uraigirirwo agetia naguo. Nditigithĩirie na ndiaragia ta ndikagia ngundi rĩera-inĩ njetereire nyone rĩera ũrĩa rĩhana, na ndigetha andũ maarie marĩkie. Bwana asifiwe sana. Uria witugagiria ni akanyihio, nake uria winyihagia ni agatugirio. Maandiko magakiuga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 13, no kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo nĩ mũhingagĩra andũ ũthamaki wa igũrũ. Haha nĩho ndĩ. Tondu inyuĩ ene mũtitonyaga ona kana mũkareka arĩa megũtonya matonye. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo nĩ mũhingagĩra andũ ũthamaki wa igũrũ. Tondu inyuĩ ene mũtitonyaga ona kana mũkareka arĩa megũtonya matonye. Kawariganĩrwo nĩ ngombo ĩmwe yarĩ na thirĩ, no kĩrĩ mũthomi wa maandĩko. Agĩthiĩ kwĩ mwathi wake akĩmwĩra, mwathi wakwa njiguĩrĩra tha na ũndekere, na ndũkanjikithie korokoro hamwe na bamĩrĩ yakwa. Ingĩkoimagara Ngai andathime nĩngakũrĩha thirĩ waku. Mwathi wa ngombo ĩyo akĩmĩthikĩrĩria na akĩmĩathĩkĩra. Ngombo ĩyo ĩkiumagara ĩgĩcũndũka na mũciĩ, ĩgĩtũngana na ngombo ĩngĩ yarĩ na thirĩ wayo. Yo nĩyoheirwo harĩa, no ĩkĩnyita ngombo ĩno ĩkĩmĩikithia korokoro hamwe na ciana ciake na mũtumia wake. No mũndũ ũmwe warĩ o thiritũ-inĩ ya ũkombo ũcio agĩthiĩ akĩĩra mwathi wake, mũndũ ũrĩa woheire thirĩ onake nĩatũnganire na mũndũ wĩna thirĩ wake, nowe ndanamuohera. Nĩ kũmũnyitithia mũnyitithirie na mũikithia korokoro atĩ nginya rĩrĩa akarĩha thirĩ ũcio. Mwathi wayo agĩakanwo nĩ marakara na agĩtũmana atĩ ngombo ĩyo ĩtwo, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Akĩmũria, we ngombo ĩno njaganu, ngũrekeire thirĩ na we ndũngĩhota kũrekera mũrũ wa thoguo? Ngũrekeire mehia maku no we ndũngĩhota kũrekera mwarĩ wa thoguo? Onawe rĩ, githĩ ndũgĩikithirie mũrũ wa thoguo korokoro na woiga nginya rĩrĩa akahota gũkũrĩha thirĩ ũcio na ciana ciake? Onawe ndũkĩingĩre korokoro nginya rĩrĩa ũkahota kũrĩha thirĩ wakwa. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. We nĩ wendaga kuoherwo na we nduohanagĩra.
Nĩ wendaga kũrekerwo na we ndũrekanagĩra. Nĩũĩ maũndũ maingĩ marĩa andũ mareka nĩ ciĩgwatio menacio. Ona ndũrĩ na riboti wĩnayo. Ĩyo ũndũ. Bwana asifiwe sana. Menyerera mũno ndũkarie ũndũ ũtoĩ. Na ndũkanoige ũndũ ũtoĩ. Ugo ũndũ ũrĩa wĩna ũma naguo na warie ũndũ ũrĩa wĩna ũma naguo. Na nĩ wega ona kwenjera evidence ũrutĩte kũ, ĩkinyĩte ha. Na mũneani wayo nake anyitwo. Aikio korokoro. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩna evidence ya mũndũ ũrĩa atĩ biũ biũ ena thirĩ wa mũndũ. Na nĩ aikithia mũtumia wake na tona twĩrĩ korokoro. Nowe nĩ arekeirwo thirĩ harĩa. Tondũ nĩ onire na arĩ hau. Mũndũ ũyũ akĩrekerwo thirĩ arĩ hau. Mũndũ ũyũ agĩikithia mũtumia korokoro, mũthuri korokoro arĩ hau. Nĩkĩ ahotire gũtwara evidence kũrĩ mwathi wao. Tiga igũikithia andũ korokoro cia mathĩna na njĩra ya igenyo, ũndũ ũtarĩ na evidence naguo. Tiga igũikithia andũ thĩna-inĩ, ũndũ ũtarĩ na ũira naguo. Nĩ ũgwĩtio evidence. Na nĩ gũkururania. Nĩ gũkururania mũno. Na nĩ ũgwĩtĩkia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ndarĩ ũhinga. Inyuĩ Afarisai hinga ici, menyererai. Inyuĩ mwĩtuaga theru kũrĩ arĩa angĩ. Inyuĩ mwĩtuaga thingu kũrĩ arĩa angĩ. Nĩ mwĩkĩte maũndũ mothe moimanĩte na kwĩrira, nĩgetha mũhote gũtua cira wa kuoha andũ kana gũikithia andũ korokoro. Rĩrĩa ũkeyona wĩ mũndũ kũrĩ, ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ igana ũikithĩtie korokoro, no ndũtarĩ na evidence naguo. Nĩ andũ igana ũnyitithĩtie na ũkagerithia ngero. Nĩ andũ igana ũigĩrĩire kĩgenyo, we Mũfarisai ũyũ hinga ĩno. Nĩ andũ igana ũninithĩtie, ona ũbutithĩtie wĩra. Kaĩ wariganĩrwo, ona we ũrĩ o mũndũ na ũrĩ mwĩhia. Bwana asifiwe sana. No kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici. Nĩ gũkorwo nĩ mũhingagĩra andũ thamaki wa igũrũ, tondũ inyuĩ ene mũtitonyaga ona kana mũkareka arĩa megũtonya matonye. Inyuĩ ene mũtitonyaga ona kana mũkareka arĩa megũtonya matonye. Nĩ mũhingagĩra andũ maũndũ. Nĩ mũhingagĩra andũ maũndũ, ariũ na ithe witũ. Ndũngĩhota kũruta kĩhuti kĩrĩa kĩa ritho rĩa mũrũ wa thoguo. Ũtahotete kũruta kĩhuti kĩrĩa kĩa ritho rĩaku. No andũ thikũ ici nĩ marahota kũruta mahuti marĩa me maritho mene, no marĩa mao makoiga botige hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe nyonete ũgwati ũhonokio-inĩ. Ũhinga na maithori na mahoya maithori mohinga. Niĩ ndirĩ ndona kĩndũ ũgwati ũguo. Na nĩ kiumagwo thutha na gĩkarũmĩrĩrwo mũno. Thikũ ici kũndũ gũtararĩrwo ti kaingĩ gũthiagwo kanitha. Nĩgetha ũnyite andũ meciria nĩ kũrĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ti andũ aya manyitagwo na maithori. Inyuĩ Afarisai na andĩki marũa hinga ici, ngoro cianyu ũguo nĩguo itariĩ.
Githe ndimwiraga muikari mutegeti na niwe amenyaga thambo kiria riaga. Githe ndimwiraga wona ukamenya gitumi kia wone na waigua ukamenya gitumi kia uigue. Kawagithaka no thinjiri. Githe ndiri wabici-inĩ yo thinjiri. Ndi wabici-inĩ yo tungata wa Ngai ri. Uhingo uyu wa kuhingiriria andu njira ya muoyo niguo mutheri. No hingo uyu wa guthutukania muthutukania wa iruka niguo wikuo. Ni kuri andu maragiriria andu handu ha kwaririria kigongona kia Ngai. Tondu mena thiriti ya maundu matiganite ma kimwiri ma guteithania kimbeca. Bwana asifiwe sana. Magakorwo nio marariririo muno. No mutingimenya. Tondu ingirugama haha ndire, mayo ne nyinyi othe ni mukurira. Na mwitiki uguo ndiramwira. Maithori ni matuikite njira ya mteremuko yo hinga utungata-ini wa Ngai. Na andu magetikia maithori ithenya-ini ria kiugo kia Ngai. Menya maithori mararirwo ni mundu. Jesu aririire mutharabaini akiuga Eloi Eloi lama sabakithani. Ngai wakwa undiganĩirie niki. Araika iguru magioka makimutungatira. Andu ni maretikia maithori kuri kiugo kia Ngai. No maithori maya mena uhinga. Andu ni maretikia maithori ario na rithe tuna ni mugwitikania na ni kuri kiugo kia Ngai. Tondu retiki uria urona mundu agika. Ngai ni anjiguirire tha. Ndikanaite maithori mohinga ma kugeria kunyita kirindi. Ndikanaria ngoetie ngingo nigetha njiguirirwo tha. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Na ndukanecirie magongona mothe turutaga ni kuri igongona rikaga gukirirwo kana kuorotwo. Ndukanecirie igongona riothe urutaga ni rikaga gukirirwo angikorwo ri uhiki ni riukagirirwo ri. Na ni uhiki mutheru rikagia na mbara. Angikorwo ria mathiko no kugiega na mbara cia mung'ang'atharo ri. We igongona riaku ta mundu wa Ngai urahaririria ugeciria no riage gukirirwo. Bwana asifiwe sana. Ureciria atiri wewe mwega muno. Mwitigirei kiugo kia Ngai tigai gwitigira maithori ma mundu wina mwiri na thakame. Tigai gwitigira maithori ma mundu ariu na rithe witu. Na njaragia uguo ngero ni ndiraria uru ni ndiratemana. Ona ukiriga gukenda guhunjia ate. Na ni turi urutani-ini nawe. Mwathani arogocwo. Maithori maya ni maingiritie andu aingi muno karoti-ini mutekumenya. Ni maingiritie andu aingi muno muthiro-ini mutekumenya. Na makamuhingiriria kuingira uthamaki-ini wa Ngai, mukaingira uthamaki-ini wa mundu. Amukontrolage uria kwenda. Tondu ni ariraga na bishop witu ni muriri. Ni njitikagia ni ndungata ya Ngai na maithori. Handu ha witikie kiugo kia Ngai mundu uyu wa Ngai uretikia maithori. Wetikia maithori ma mufarisai biu. He kiugo ndamuririe. Muiga muohorerwo bararamba biu. Andu aitu tareke ndimurie kiugo giki ringi. Muiga mwitikie maithori ma mufarisai biu. Muiga mwitikie maithori ma mufarisai biu. Mwaga gwitikia kiugo kia Ngai. Mwaga kumenyerera maathani ma Ngai. Mwaga kumenyerera uge wa Jehova Ngai. Muiga mwaturange kanitha wa Ngai biu ni undu wa maithori. Mwaga gwitikia kiugo kia Ngai mwitikia maithori ma mundu. Uretha gia kuria na nguo cia gwikira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia. Mwetikia maundu ma guthira ma mufarisai.
mwetikia maithori ma Mũfarisai biũ, na nĩ andũ a Ngai arahingĩrĩria matikaingĩre njĩra ya muoyo-inĩ. Kaĩ mũtahetwo roho wa gũkũũrana kĩrĩndĩ gĩkĩ? Kaĩ mũtarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru? Roho ũrĩa mũtongoragia rĩ, kaĩ amũtigĩte na thutha akamũthiĩ mbere? Kana inyuĩ mũthiĩte mbere mũgatiga Roho wa Ngai na thutha? Ariũ na ithe witũ orahũkai, nĩgetha mũigue na mũmenye gũkũ thĩ kwĩna nduma nene na ĩhanĩte ũtheri. Nduma ĩrĩa ĩkuo wĩra-inĩ wa Ngai ĩhanĩte ũtheri nĩ mũraika wa nduma akehanania na mũraika wa ũtheri. Ngai aronjiguĩrĩra tha. Ndikanarĩre maithori kĩgongona-inĩ ma gũtega andũ. Ndikanaite maithori ma kũnyita andũ mĩgwate. Ngai nĩ andeithie mũno. Ndikanaite maithori ma ũhinga. Na rĩrĩa magaitĩka mũkamenya. Ti maithori ma gwĩtua. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ kũrĩ andũ makoragwo maigĩtwo raini-inĩ marore ũrĩa ũreka na mathikĩrĩrie ũrĩa ũreka nĩgetha mamenye ũrĩa mekũpost. Nĩ ũrĩmenyaga ũguo? Ngai nĩ akũmenyithagie maũndũ maingĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 14, ta thikĩrĩria ũigue. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo nĩ mũnyamaragia nyũmba cia atumia a ndigwa, o mũkĩhoyaga mahoya maraya nĩguo mũhenanie. Tondũ wa ũguo nĩ mũgatuĩrwo ituĩro rĩa kũherithio makĩria. Nĩ ũraigua mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo nĩ mũnyamaragia nyũmba cia atumia a ndigwa, o mũkĩhoyaga mahoya maraya nĩguo mũhenanie. Tondũ wa ũguo nĩ mũgatuĩrwo ituĩro rĩa kũherithio makĩria. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũratunya andũ ũrigithathi wao na njĩra ya kũraihia mahoya. Nĩ ũĩ kũraihia mahoya ti kuuga atĩ wĩ Ngai-inĩ. Kũraihia mahoya, nĩ kũrĩ kũndũ ũthiaga mahoya makaraihio, nĩ kũrĩ kũndũ ũthiaga nyĩmbo ikaraihio, tungata ũkaraihio, andũ makona tarĩ kũrikĩra, no nĩ ũhinga mũtheri wĩ hau. Atĩ mũraihagia mahoya nĩgetha mũhenie kĩrĩndĩ, nĩgetha mũhenanie. Tondũ wa ũguo nĩ mũgatuĩrwo ituĩro rĩa kũherithio makĩria. Nĩ maandĩko. Maũndũ mothe nĩ mekwo ũrĩa Roho wa Ngai aroiga. Roho wa Ngai ndegũmagĩra na ciugo. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ mũtheru na ndarĩ itherũ. Mũrutani mũnene mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo nĩ mũnyamaragia nyũmba cia atumia a ndigwa, o mũkĩhoyaga mahoya maraya nĩguo mũhenanie. Tondũ wa ũguo nĩ mũgatuĩrwo ituĩro rĩa kũherithio makĩria. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ mũraihagia mahoya na mũkarĩra mũno mũkĩ-brainwash andũ-ĩ, no nĩ kũmahingĩrĩria mũramahingĩrĩria njĩra ya ũthamaki wa Ngai. Nĩ mũĩ ũthamaki ũyũ mũrahingĩrĩria andũ gũtonya thĩinĩ waguo nĩ ũkuhĩrĩirie. Mũrĩ ũhoro-inĩ wa kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba na fashion, ariũ na arĩ ithe witũ. Mũrĩ ũhoro-inĩ ũcio. Mũrĩ ũhoro-inĩ wa gũkua mondo cia magarũrĩra merĩ na Jesũ Kristo erire atũmwo ake mũtigakue mbia, kana mũtigakue mondo, kana nguo cia magarũrĩra merĩ.
Ngai witũ arondeithia ndaũkwo nĩ kiugo gĩake. Ngai witũ arotũririkana. Ũhingata ũyũ karakĩoneka mĩciĩ-inĩ. Mũtumia enda gwĩka maũndũ make rĩ, githĩ mũtirona social media-inĩ no mũthuri arahũra. Mũthuri enda gwĩka maũndũ make rĩ, githĩ mũtirona social media-inĩ no mũtumia arahũra. No tarekei ndĩmwĩre inyuĩ mũrĩ thĩinĩ wa social media, tatigagai gũtua cira na mwena ũmwe. Tigagai gũtua cira na mwena ũmwe. Tigagai kũraihia rũgano, tigagai kũringa ng'ongo na ng'ongo, tondũ nĩtũgũthoma hara-inĩ ya 15 nĩgetha mũraihie ng'ano na mwena ũmwe. Menyererai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tondũ we wĩ mũhonoku rĩ, ũhotaga gũtua cira o rĩmwe na mwena ũmwe, tondũ nĩ wonio na nĩ ũrarotete. Ngai witũ arotũteithia. Tareke ngũthomera raini ya 15 ũigue. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩgũkorwo mũringaga iria rĩrĩa inene na mũkorũra bũrũri, nĩguo mũgatũme mũndũ ũmwe atuĩke mũrũmĩrĩri wanyu, mũndũ ũmwe atuĩke mũrũmĩrĩri wanyu, na atuĩke ũguo mũgatũma acoke gũtuĩka mũrũ wa Jehanamu, amũkĩrĩtie inyuĩ ene maita merĩ. Mũthiaga gwetha mũndũ ũmwe tu mũringĩte ng'ongo na ng'ongo. Mũndũ ũcio agoka agatuĩka mũrũ wa Jehanamu, agoka amũkĩrĩtie maita merĩ. Mũringĩte ng'ongo na ng'ongo. Rĩu na agatuĩka mũrũ wa Jehanamu, tondũ wa njũĩ iria mũringĩte mũgĩthiĩ gwetha mũndũ ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tena nĩ thimũ cigana cianahũrwo friends call, na andũ aya mongenagia mũno. Maũndũ mangĩ mwaragia me ma njukũ na me ma thiri, tigagai kũnjĩra. Mwaria friends call ũrĩa mwaria, tiga kũnjĩra, ndĩrenda kũmenya. Ũranjĩrana no ũrathikĩrĩria maũndũ macio, ciwachane naye. Ĩmwe nĩ hũrirwo Amerika, ĩyo ĩngĩ Saudia, ĩyo ĩngĩ ĩkũ. Ikarai na thimũ cianyu. Niĩ ndirĩ mũndũ thurĩte ahũngĩre ndeto. Mũndũ wa Ngai ndaharaga njukũ. Ng'ongo na ng'ongo iria mũthiĩte nĩ cianyu, iyo ni yenu. Bwana asifiwe sana. Kwanja we ndũgacoke kũnjĩra. No kanjĩra atĩ wagaga kũingĩra woro-inĩ nĩgetha ndũkamenyeke, nĩgetha ũhe ũhoro. Tigana ndeto. Niĩ ndirenda ndeto. Bwana asifiwe sana. Ũtuĩtwo wa thiritũ ya ndundu ya mũrũ wa Jehanamu, ũgacoka ũkendia gĩkundi kĩu ningĩ. Niĩ ndikwenda ndeto ciaku, tigana nacio. Bwana asifiwe sana. Andũ maringaga ng'ongo na ng'ongo magĩthiĩ gũtuĩria kĩrĩra kĩa maheni. Andũ maringaga ng'ongo na ng'ongo magĩthiĩ gũtuĩria ndeto cia gũcaria mũndũ ũmwe tu atuĩke mũrũmĩrĩri wao. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici. Mũrĩ na haro. Moimagara ũũ na ũũ nĩgetha mũgacarie mũndũ ũmwe atuĩke mũrũmĩrĩri wanyu. Na mũndũ ũcio mũrũmĩrĩri wanyu atuĩka mũrũmĩrĩri wanyu, agacoka ahũra thimũ, aracoka akahũra thimũ, akamwendia inyuothe kĩrĩu. Alafu nĩ mũhonoku piũ na meranĩte ndũkere mũndũ. Ngai witũ nĩ mũũgĩ. Ngai witũ nĩ mwega. Laini ya 16 ĩkoiga atĩrĩrĩ, kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ atongoria tumumu, o inyuĩ mugaga mũndũ o wothe ũkwĩhĩta na hekarũ, ũguo ti ũndũ. No mũndũ o wothe ũkwĩhĩta na thahabu ĩrĩa ya hekarũ, ũcio nĩwe wĩyohete. Tũrakĩona thahabu nĩ he gĩtĩo thĩinĩ wa hekarũ gũkĩra hekarũ yo nyene.
atĩ mũndũ wothe wehĩta na kiugo kĩa Ngai ũcio ti ũndũ, mũndũ wothe wehĩta na hekarũ ya Ngai ti ũndũ, no mũndũ ũrĩa wehĩta na thahabu ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa hekarũ ũcio nĩwe wĩyohete. Ũguo nĩ mwĩkagĩrĩra thahabu na fedha gũkĩra hekarũ na mwene hekarũ. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici, atĩ nĩ mugaga mũndũ kwĩhĩta na hekarũ ũcio ti ũndũ, no mũndũ ũrĩa kwĩhĩta na thahabu ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa hekarũ ũcio nĩwe wĩyohete. Kawariganĩrwo nĩ mwene hekarũ, nowe mwene fedha na nowe mwene we. Kawe wĩ wao, we ũtakĩrĩ wa fedha, we ũkĩrĩ wa mwene hekarũ, akĩrĩ wĩra wa moko make. Ngai arotũteithia. Ũhinga nĩguo mũingĩ makanitha-inĩ, ũhinga nĩguo mũingĩ huduma-inĩ. Ũhinga ũrĩa mwĩnaguo nĩguo mũingĩ. Ngai nĩ andũte ũhinga-inĩ ũyũ. Tathoma raini ya 17 tũthome hamwe. Inyuĩ irimũ ici na atumumu, nĩ ũndũ-rĩ, nĩ kĩrĩkũ kĩnene, nĩ thahabu ĩyo kana nĩ hekarũ ĩrĩa ĩtũmĩte thahabu yamũrwo? Inyuĩ andũ aya matarĩ ogĩ, nĩkĩ kĩnene? Inyuĩ atumumu aya, nĩ ũndũ-rĩ, nĩ kĩrĩkũ kĩnene, nĩ thahabu ĩyo kana nĩ hekarũ ĩrĩa ĩtũmĩte thahabu ĩyo yamũrwo? Nĩ mũĩ thahabu na fedha ciamũragĩrwo hekarũ. No mũigue na mũnyite. Thahabu yamũragĩrwo hekarũ, no ti hekarũ yamũragĩrwo fedha kana thahabu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũririkana. Ngai witũ aromũhotanĩra. Laini ya 18 ĩkoiga atĩrĩrĩ, na ningĩ mugaga mũndũ o wothe ũkwĩhĩta na kĩgongona ũguo ti ũndũ, no mũndũ o wothe ũkwĩhĩta na kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ ho kĩrute ũcio nĩwe wĩyohete. Mwanyarara kĩgongona kĩa Ngai nĩ tondũ wa indo iria irutĩtwo kuo. Ĩ nĩ mũĩ mũtikanahenio nĩ mũndũ. O kĩgongona nĩ kĩrĩ mbeca ciakĩo. Kaingĩ na kaingĩ mbeca cia kĩgongona nĩ kũhũthĩrwo ihũthagĩrwo ũru na kũgayanwo nĩ andũ aingĩ na kũmanĩjwo nĩ andũ aingĩ. Koja kĩgongona kĩngĩ kinyane nĩ gĩkũmanĩjwo nĩ nyũmba nĩ ũgwati, no kĩmanĩjirwo nĩ Ngai. Ngai nĩ atũteithie. Inyuĩ atumumu aya, nĩ ũndũ-rĩ, nĩ kĩrĩkũ kĩnene, nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrute kana nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩtũmĩte kĩndũ kĩu kĩrute kĩamũrwo? Nĩkĩ kĩnene? Githĩ ti kĩgongona gĩtũmaga indo iria nyamũre irutwo? Kĩndũ kĩrĩa kĩamũrĩirwo kĩgongona, ona ndũbatiĩ gũtinda ũkĩũria ũhoro wacio. Ũngĩkorwo ndũrĩ thiritũ-inĩ ya nabii. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ kĩnene? Kĩndũ kĩrĩa kĩrute kĩamũrĩirwo kĩgongona-rĩ, ũkĩhũthagĩra na njĩra ĩrĩkũ? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kĩgongona o gĩothe nĩ kĩrĩ hinya wakĩo, na Ngai nĩ amũteithie mũno. Ngai nĩ amũteithie.
na Ngai nĩ amũtoranĩrie. Nĩ ngwĩtia list ya makanitha ũrĩa marutaga. O kanitha nĩ ngwenda ibuku. Ta rĩrĩa rĩbangagwo nĩ Pastor Maina o Sunday nĩ ngwenda mabuku macio, nĩgetha menye indo cia andũ a Ngai irahũthĩrwo atĩa, na nũ ũcio wĩna hinya wa kũhũthĩra indo cia Ngai atahetwo rũtha. Ni Taitisha. Bwana asifiwe sana. Tondũ indo cia andũ a Ngai iria ciamũrĩirwo kũrutĩrwo Ngai nĩ ihũthĩrĩtwo ũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ngũcerwo makanitha na ndĩmere betha ĩno ndĩbatiĩ kũhũthĩra ũguo mũrahũthĩra. Ndikorio nĩ Ngai twakũnengera kĩgongona gĩthirĩ-rĩ, wekire atĩa nakĩo? Ũhoro wa finance wekire atĩa naguo? Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa management ya finance wekire atĩa naguo? Warekirie andũ mehũnie ta ciana cia Eli na indo cia kĩgongona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rĩu tũihiga rĩngĩ andũ a Ngai gĩthirĩ tũgĩthagathaga. Na ũrĩa ũkũremwo nĩ kũmanage ũhoro wa finance atoke aende. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa ũkũremwo nĩ kuonania evidence wega atoke aende. Tondũ nĩ kũrĩ na indo iria ciamũrĩirwo Ngai cibatiĩ kũmanage atĩa. Nĩ kũrĩ na indo iria ciamũrĩirwo hekalu cibatiĩ kũmanage atĩa. Ndĩmũrorete ũguo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 20. Tondũ ũcio-rĩ, ũrĩa ũkwĩhĩta na kĩgongona nĩehĩtĩte nakĩo kĩene gwata indo ciothe iria irĩ ho. Nake ũrĩa ũkwĩhĩta na hekalu nĩehĩtĩte nayo nyane gwata ũrĩa ũtũire thĩinĩ wayo. O kanitha nĩ ũkũgĩa na treasurer. Ũrĩrehaga report every Sunday headquarter. Tondũ andũ aya nĩ manyararĩte Ngai nĩ kũrĩa na kũnyua mĩgate ya kanitha, iria rĩa kanitha, gũikĩrio mbeca thimũ-inĩ ciao. O mũndũ arũgama aikĩrio mbeca thimũ-inĩ yake. Icio thimũ nĩ ndĩracekithia ciothe. We ũgĩtuĩria audio cia iria gĩthirĩ mararia nau, mararia na mũhiki ũrĩkũ, mararia na mũtumia ũrĩkũ, maragia na mwari ũrĩkũ. Niĩ ndĩratuĩria indo cia kĩgongona no kũmaka mũno. Ndũ nĩ kũheaga ngakũhighlightĩra, nĩ ngũharagĩrĩria ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩka nĩgetha wĩthagathagage. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tondũ andũ arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai mabatiĩ gũkorwo marĩ andũ ehokeku, na mabatiĩ gũkorwo marĩ andũ enyihia, na matigakorwo marĩ andũ a gũkorokera ndibei. Maũndũ mothe no nginya maigwo raini. Rĩu ningĩ mũkuga nĩ kĩgongona kĩrathũkio. Tũtigwĩtĩkĩra kĩgongona gĩthũki ithuĩ. Kĩaũ ti gĩaku, kĩ moko-inĩ makwa. Bwana asifiwe sana. Gĩakwa gĩtirathũkio, gĩakwa kĩ raini, yangu iko kwa raini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 23. Kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo nĩ mũhothaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa terere na bitharĩ na thu, no rĩrĩ maũndũ ma watho marĩa marĩ bata makĩria nĩ mũgũtua cira na kĩhoto. Hau ũthikĩrĩrie, nĩ mũgũtua cira na kĩhoto, ona kũiguanĩra tha na gwĩtĩkia macio rĩ mũtimekaga, ĩndĩ nĩmo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga.
ona mutikage gwikaga macio mangĩ. Cira no nginya ũtuo na kĩhoto wa kĩgongona. As long as ni Theophilus Church no kũngĩthiĩ na thĩna nakuo, marĩtwa macio mangĩ manyu ndirĩ na bata namo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Cira ũtuo na kĩhoto. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Tathikĩrĩria igwera-inĩ ya rĩrĩ. Tondũ natha mũtiguagĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrutaga indo, no mũgĩthinĩkanagia mũtigĩtungataga wega, no mũrenda marute indo ciao. Mwĩna bata na indo ciao? Mũtirĩ na bata na ngoro ici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, inyuĩ atongoria atumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Ngai ndũkahe atongoria atumumu kĩgongona-inĩ. Akũmeria ngamĩra, mehia marĩa manene menda, no magakera rũmuru. Ũguo nĩguo ũhinga ũtariĩ. Ũguo nĩguo ũhinga ũtariĩ. Ũguo nĩguo ũhinga ũtariĩ. Inyuĩ atongoria atumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Kaĩ mũrĩ na haro ĩ? Inyuĩ atongoria atumumu, Ngai nĩ andeithie ndigatuĩke mũtongoria mũtumumu. Ndikameragie ngamĩra, ngakera rũmuru. Karũmuru kaigana ũguo karwagĩ. O inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Twenty-five koiga atĩrĩrĩ, kaĩ mũrĩ na haro ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mũgĩtheragia gĩkombe na thani na igũrũ, no thĩinĩ rĩ ciyũire ũtunyani na ũhahanyi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ marĩaga indo cia kanitha, niĩ ndirĩaga kĩndũ gĩa kĩgongona. Ũrĩaga kĩ? Wĩhumbaga kĩ? Niĩ njugaga nĩcio ndĩaga, na nĩcio nyuaga, na nĩcio ndĩhumbaga, na nĩcio njĩkagĩra ngari maguta, nĩcio ndĩhaga andũ a wĩra nacio. Niĩ nĩ ndĩaga. Ndĩaga biũ. Sadaka ngũkĩrĩa kĩna rĩkĩrĩ mwandĩke kũndũ kũngĩ. Nditheragia gĩkombe gĩakwa na thani na igũrũ. Nditheragia. Tondũ ndikwenda gũkorwo ndĩna ũhinga. Kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ, no thĩinĩ rĩ ciyũire ũtunyani na ũhahanyi. Thĩinĩ wa gĩkombe gĩkĩ kĩihũrĩte ũtunyani na ũhahanyi, ũkiuga niĩ ndirĩaga kĩndũ gĩa kĩgongona, niĩ ndĩ mũhonoku. Cindoe. Ta njĩra ũrĩaga kĩ? Atĩ nginya nĩ ũkũrũgama kĩgongona-inĩ ũkoiga kĩgongona gĩkĩ nĩ niĩ ndakire na gĩtirĩ gĩacokia. Tarĩ baida wethaga. Nĩ baida wethaga kana nĩ Ngai warutagĩra wĩra? Tĩ niĩ makuma rĩrĩa ndakire kĩgongona kĩa njatha-inĩ, gĩtirĩ kĩerĩha hathara. Haya, okay. Atĩ gĩtirĩ kĩerĩha hathara. Wĩna ma. Wĩna ma. Niĩ kuma nĩ
ndakire kigongona giki tikete thaini ndi nyiki wina ma hatingĩaga ciringi igĩrĩ cia mũndũ nĩ gĩkombe gĩa ũrathambia na thani no thĩinĩ kĩihũrĩte ũtunyani nĩ andũ aya ũratunya kĩrathimo kĩao nĩ kĩrathimo kĩa andũ angĩ nĩ kũrĩ andũ mahenanagia makoigania kanitha ũndũ wakĩte kuma thĩ nginya igũrũ ona ndirĩ ndĩracokia mahĩa ũkarigwo atĩrĩ kanitha yarĩ ngaraji kawakaga hii garaji ya gũcokeria mahĩa tarĩ kambuni ya insurance wahingũrĩte haiya andũ magagũtaũkwo na ũhinga waku andũ magagũtaũkwo na wara waku menyerera na rĩngĩ mũtungatĩri aria watuĩka nĩ kũrumana wendo ũrĩa ũngĩ no kũrumana no kũrumana gwa kwario ma ũhinga nĩguo wĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai niĩ tondũ ndingiuga njatha-inĩ ndĩrĩhaga andũ a wĩra njatha-inĩ ĩrĩhaga andũ a wĩra Bwana asifiwe sana ĩkarĩha bills iria ciĩkuo ĩkamũrugĩra cai muoka Friday na muoka Sunday ona tarĩ no gũkũrugwo gacai mwathani arogocwo na ndingĩnogia kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai gũtinda ngĩkĩra marute mbeca gwagĩa kesha ndingĩtia mbeca cia kesha cia cai mwathani arogocwo kwagĩa na Valentine ndingĩmwĩtia mbeca nĩkĩ kĩgongona kĩrakĩruta indo ciakĩo Bwana asifiwe sana ona andũ akahũa na macani matikĩheagwo bonathi inyuĩ teithia ni mũtiheaga sirikani bonathi Bwana asifiwe sana sadaka mũrĩaga yothe huru na taithi yothe na magongona mothe mũciriko wake mũhihinya rĩ mũtimũheaga bonathi na arĩa agacuka kau kamwe Ngai arateithirie na gakeki kau andũ makarĩanĩra makendana na no karahũrwo Bwana asifiwe sana gati-shirt kau akĩrĩ ka bonathi ka mwaka ũyũ at least mũtumia ũcio akaigue mwende mũthuri ũcio akaigue mũtĩĩku hallelujah Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ tũtige gũtheria gĩkombe na igũrũ no thĩinĩ kũihũrĩte ũtunyani teithio nĩ wamenyithia ithuĩ tũrĩ ahonoku na tũtirĩa kĩndũ gĩa kĩgongona ũrĩa kĩ atakĩrĩ mabuti ũrĩmagia Bwana asifiwe sana nĩ kũhunjia ũhunjagia tondũ kĩrĩaga indo cia kĩgongona na andũ nĩ mwandĩke rĩ tũthogithi ũgũraga na kĩ tũthogithi tũtwa kĩbaũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku hallelujah rekei tũtige ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai tondũ wa mĩthemba mĩingĩ ũhinga rĩndĩ ũgacoka ũkarĩra ũkiuga ndũrĩa indo cia kĩgongona ũkarĩra andũ makona nĩ mũndũ ũyũ ti mũrĩi na we nĩwe mũrĩi mũno rĩa cabaci 4 na thambutha 2 na pasua 1 na bandĩka tigai maheni kĩgongona-inĩ Ngai nĩ atũteithie mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ no thĩinĩ rĩ ciũrĩte ũtunyani na ũhahani mũratheria gĩkombe kũrĩ andũ aya no thĩinĩ wa gĩkombe gĩkĩ kĩihũrĩte ũtunyani kĩihũrĩte maheni kĩihũrĩte ũhinga kĩihũrĩte igenyo kĩihũrĩte maũndũ maingĩ Bwana Yesu asifiwe sana nini njĩraga andũ niĩ seriously matahothaga tondũ rĩrĩ wapendwo mwakũhotha ngũkĩrĩa kĩ andũ aya wĩra ngũmarĩha nakĩ na nĩ njaragia ũguo alafu na twatũngana nawe ndĩna gathuti ũrarutĩte ngiri 20 ndũkanjũrie kana ndĩrarutire ngiri 20 kana ndĩrakũneire ngiri 20 nawe bishop ũrathiĩ gwĩkĩra thuti nĩ ũraigua mũndũ ũrakaya ti mũrĩhe mũcara Bwana asifiwe sana
tondu thiini wakwa gutiri uhahanyi no tunyani. Alafu nĩ ngenaga nĩ njĩra Ngai nĩ thengia. Gũtirĩ mwana wakwa ũngĩũrio kĩũria, gũtirĩ mũrũ wa maitũ ũngĩũrio kĩũria, gũtirĩ mwarĩ wa maitũ ũngĩũrio kĩũria, gũtirĩ cousin yakwa ĩngĩũrio kĩũria, gũtirĩ nephew yakwa ĩngĩũrio kĩũria, gũtirĩ niece yakwa ĩngĩũrio kĩũria. Ngera Ngai nĩ thengia. Haiya, ũtungata ũbangagwo nĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ mũndũ wakwa ũngĩũrio kĩũria. Nyũmba ya Gĩthĩra na Nding'uri ti ete, acio ti andũ ete, matingĩũrio kĩũria, no moririo kĩũria mĩako-inĩ yao. Tũtũnganaga hwaĩ-inĩ, kwanyu kuma atĩa? Ĩra ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ ũmwe arathekia mũno. Akĩra Bishop, Ngai akũrathime nĩ tondũ ũndũ mũnene mũno mũno. Ndũkanetigĩre ũgĩtungata Ngai. Na gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo andũ maranyuĩra, ariũ na ithe witũ. Niĩ ta rĩu Kĩhara ngũhũrĩra mũthuri kumia ũyũ Loici Ndamaiyũ na Margaret G, inyuĩ na Waithĩra witũ haha maitũ, tekai atĩrĩrĩ, na ndĩmere ti Ngai woiga, nĩ niĩ ndĩrenda, ta njikĩria merĩ nĩguo Ngai nake agũkuithia mũrigo handũ ha kũhenania, handũ ho hahanyi gĩkombe-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndĩrenda ona ngũthiaga kũrĩa nyama ha Wachira ndakora ndirĩ na ngiri. Bwana asifiwe sana. Ndakora ndirĩ na ngiri, ariũ na ithe witũ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ngwĩganithĩtie nyama yuma metha-inĩ na athuri arata, ngacoka ngoimana haha thutha. Bwana asifiwe sana. Ta tuĩka open wĩra-inĩ wa Ngai, wone ũkĩhũthĩrwo nĩ mũikarĩre, na niĩ ndingĩhitha mũndũ, tondũ gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo ahunjia aingĩ maranyuithĩria andũ. Ũhahanyi nĩ ũgĩtheretio na igũrũ. Nĩkĩo igua ngĩkwĩra, niĩ ndirĩ mũgũnda ũngĩnemaga, nĩ ũyũ wa Ngai. Na ndingiuga ndirĩaga indo cia kanitha, ndĩaga biũ. Ngũkũhenia ndirĩaga, ngwĩre ndĩaga kĩ? Abu njake nyoke nyambĩrĩrie kũrĩra ũrĩa ndĩ mũhonoku na ndirĩa indo cia kanitha. Ndakwĩra kwanja ndathiĩ kũgũra gacati ngũraga karĩa the best, tondũ ndungataga Ngai wĩ muoyo. Ndathiĩ kũgũra no ta gaka ti kũgũra ndĩragũrire nĩ kũheo ndĩraheirwo nĩ mũrata wakwa we, agandora na ritho rĩothe, arangũrĩra ka Valentine. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩa kũheo njugaga nĩ kũheo. Yes. Nĩgetha ndũgatuĩrwo ũhoro-inĩ wa ũhahanyi na ũtunyani, aria ma. Tarĩu ndũgamage njatha-inĩ ngoiga gũkũ gũtirĩ ũndũ kũndeithagia, mũndũ ndarumaga harĩa arĩ. Njatha-inĩ nĩ ĩrutaga wĩra wayo. Njatha-inĩ tũtiĩkaga mĩcango ya tũcai na tũmĩgate. Ngai nĩ atũteithĩtie. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩinĩ wa gĩkombe-inĩ gĩkĩ gũtirĩ na ũtunyani na gũtirĩ na ũhahanyi. Andũ a Theophilus TV nĩ marĩhaga. Na ndĩgũteithio nĩ mũndũ. Ngai ũrĩa ũhunjagio gũkũ reke arutĩre wĩra. Tondũ gũtirĩ na ũhahanyi. Gĩkombe-inĩ kĩa Ngai gĩa kũnyuĩra ndibei nĩkĩo mwaingĩria ũkora, nĩkĩo mwaingĩria maheni, nĩkĩo mwaingĩria ũhahanyi.
nikio muigirio hahani Ngai witũ nĩ atũteithie. Tũraroraga na my brother kuma mũthenya ũrĩa ndamurirwo mweri cio 9 atĩ thutha wa mĩeri 2 akĩona wĩra Masai Mara, na gũkũ akoragwo kũndũ gwĩtagwo Masai Mara River Camp na gũkũ Narok, na Ngai akĩmũrathima mũno na agĩtũrora mũno na njĩra njega mũno. Nake my brother ũcio ũngĩ agĩthiĩ kũndũ gwetagwo Gĩthũngũri Sawmill na agĩcoka akĩandĩkwo nĩ Kenya Post and Telecommunication Union. Njĩra igĩthiĩ ihingũkĩte, no mũndũ ahingũrĩirwo njĩra yake, o mũndũ njĩra yake. Ithuothe tũtiamũrĩirwo kĩgongona tondũ maguta nĩ maitĩka, na ti ũrĩ gũgĩkorwo na aria Sebendi. Nĩ maitĩkire, ũcio aroririo mwena wake, my sister ũcio ũngĩ akĩrorio South Africa, Ngai akĩmũrathima na njĩra ĩyo na njĩra ĩyo na njĩra ĩyo. Bwana asifiwe sana. Tũraroraga mawĩko ma Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩra tha, na Ngai ndakanareke ndiwe kanitha kambuni ya family ya Nding'uri, ndakanareke. Nĩ ihinda ta rĩu rĩgĩgakinya Ngai ũkanjarĩria ũtukũ na mũthenya, ndikananyararithie wĩra waku, ndikanoinwo thimo, ndikanae kunwo thimo. Tarĩ o nyũmba yawe ngĩtungata, tarĩ o nyũmba yawe yaragĩrio, ndikanoinwo thimo. Tondũ gĩkombe kĩrĩa Ngai anengerete gĩa kũmũhe gĩathĩ, gĩkombe kĩu ndingĩrĩtio hahani. Gĩa kũmũhe thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ndigũkĩingĩrio hahani. Mũigue mũnyite kana mwĩtĩkie, mũrakare kana mũkene, mũrakare kana mũkene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtuĩke nĩ kwarumanwo kana no ndemano, nĩ thĩna waku. Twĩ gĩkombe-inĩ gĩkĩ kĩa ũhahani, nĩ andũ aigana manyuithĩtio gĩkombe gĩkĩ gĩa ũtunyani na ũhahani? Tarekei ndĩmwĩre, kwĩ mũirĩtu ndacokeirie gĩcunjĩ gĩake gĩa 10. Nĩ ũrona haha, ndirĩ itherũ na wĩra wa Ngai, ndirĩ itherũ ũguo andũ meciragia, na ndirĩ mwega ũguo andũ meciragia. Ndũngĩngia nĩ ũndũ wa indo ciaku, ndamũcokeirie ciothe, njokeirie rĩ, na gũtirĩ wĩra-inĩ. Ngĩmera niĩ ndũkũngia, andĩka haha. Ũguo gũcokia indo, menyerera mũno, ndũkagwĩrwo nĩ mũtwe wa gũcokerio kĩndũ gĩaku. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai ũrĩa ndungataga nĩ mũtheru, okorwo ndũrĩ wamenya. Na ndungataga Ngai na mawathe makwa na wonje wakwa na ũrimũ wakwa. No gĩkombe gĩkĩ ndikũnyuithĩria kanitha wa Ngai. Ona ndarikona na harĩ mũthuri ũngĩ ndacokeirie, nĩ atatũ, nao nĩ marutaga wĩra kũrĩa marĩ. Ndikũgio tondũ nĩ ndĩraheo, ndũkũngia tondũ nĩ ũraruta, na ndikũnyuithĩria andũ gĩkombe kĩa ũhahani kana gĩa ũtunyani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ, no thĩinĩ-rĩ ciyũirĩte ũtunyani na ũhahani.
Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra wa Ngai nĩgetha monwo nĩ andũ. Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ andũ maheanaga indo nyingĩ na magaciheanĩra thiri-inĩ. Angĩ ona matiendaga kũgwetwo na matiendaga kũiguĩka handũ, tondũ nĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ ũhinga. Mũndũ akĩruta ciringi yake araruta ũguo nĩ Ngai ararutĩra. Ũcoke warie mĩario yaku akĩgongona gĩtirĩ baida kĩrĩ. Karĩ baida wathondekaga. Karĩ baida wathondekaga. Magongona na maruga marĩa mũhũraga rĩ, nĩ mwambĩte kũmenya marĩa mwĩkĩte mbere. Nĩ mwambĩte kũmenya mĩthenya ĩrĩa yathĩrĩirio. Tarĩu kanitha-inĩ gwitũ nĩ gũkoragwo nginya na kĩndũ gĩtagwo Ladies Night yekĩirwo 44. Ladies Night nĩ ndũ. Kanitha gwitũ nĩ gwekĩirwo Valentine kũrĩa Njetha-inĩ. Valentine nĩ ndũ. Ta Google Ladies Night no Google Valentine. Ngai nĩ atũteithie. Tũtiĩkaga maũndũ maya nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩa Ngai. No waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Menyerera gĩkombe gĩkĩ ũnengeretwo gĩa kũhe andũ thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Gĩtikaingĩre ũtunyani na ũhahanyi. Ndũkae gũgĩtheria na igũrũ, no thĩinĩ ciyũrĩte ũkora. Bwana asifiwe sana. Kanitha citũ nĩ tũkoragwo na magongona macio. Nĩ tũkoragwo na Ladies Night, nĩ tũkoragwo na Valentine, nĩ tũkoragwo na Monday prayers, na yukaga Friday, every Friday. Tarĩu Saturday twĩna igongona rĩa, no maũndũ maya mothe mekagwo nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Gĩkombe-inĩ gĩkĩ gĩa gũcokanĩrĩria andũ rĩ, kĩna ũtunyani, kĩna ũhahanyi. Niĩ ngweta magongona marĩa mekagwo gwitũ kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona gũtuĩka kũrĩ ahunjia othe Pastor Maina nowe ũhoyaga rũthe na igongona. Acio angĩ mekaga kĩbia. Ũkakanjĩra bishop wakwa ndĩna ũndũ ndĩreka kĩgongona-inĩ, he kĩrathimo gĩaku. Ngakĩmũrathima. Acio angĩ nĩ kichwa ngumu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We mũfarisayo ũyũ mũtumumu, amba ũtherie gĩkombe na thani na thĩinĩ, nĩgetha ona igũrũ nakuo gũtuĩke gũtheru. Amba ũtherie ngoro yaku, amba ũtherie gĩkombe gĩaku. Bwana asifiwe sana. Amba ũtherie gĩkombe gĩaku. Na thĩinĩ, nĩgetha ona igũrũ nakuo gũtuĩke gũtheru. Amba ũtherie ngoro ĩno, nĩ kiugo kĩa Ngai kĩratwarĩria. Amba ũtherie meciria maya. Bwana asifiwe sana. Amba ũtherie meciria maya. Amba ũtherie ngoro ĩno. No ũtherie gĩkombe gĩkĩ na thĩinĩ na igũrũ. Na wathambia na thĩinĩ na igũrũ nakuo nĩguo gũtuĩka gũtheru. Wathambia na thĩinĩ na igũrũ nakuo no gũtuĩka gũtheru. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, Ngai witũ aromũrathima. Ta reke ngwĩre ũndũ.
no ũndũ ũyũ nĩguo tũrorete kũingĩra thĩinĩ waguo. Na nĩ ũndũ wĩ ruo, no thikĩrĩrie ũigue. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra cierũhĩtio na mũnyũ, iria cionagwo irĩ thaka na igũrũ, no thĩinĩ ciũrĩte mahĩndĩ ma andũ akuũ na gĩko kĩa mĩthemba yothe. Ĩ nĩ mũĩ gũtirĩ kĩndũ gĩ gĩko ta kaburi? Nĩ mũĩ nginya ndaimono cia ngomi ciĩ kũu tũburi-inĩ tũu? Nĩ mũĩ mbĩrĩra ciĩna gĩko kĩa mĩthemba yothe? Na ndũkende kũhananio na mbĩrĩra kwanja wĩ kĩgongona-inĩ. Ndũkende kũhananio na mbĩrĩra, tondũ mbĩrĩra nĩ kĩndũ gĩkuĩte. Nĩ indo cigana atĩa wanenda kũragĩra kĩgongona-inĩ? Nĩ ciana cigana cia andũ wanenda kũragĩra kĩgongona-inĩ? Ũkĩmarumaga nĩ mathire na athuri anyu. Karĩ athuri anyu mathiagwo nao, nĩ mathire na atumia anyu. Tarĩ atumia anyu mathiagwo nao, mathiagwo nao mwĩ thoko. Mahĩtia no macio. Nĩkĩ muoragĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai? Mwahanania kĩgongona kĩa Ngai na mbĩrĩra. Mwahanania kĩgongona kĩa Ngai na mbĩrĩra. Ariũ na arĩa ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ti mũhanaine na mbĩrĩra cierũhĩtio na mũnyũ. Mbĩrĩra ona ĩngĩkorwo ĩthondeketwo na tũraco, ndĩrathire mathiko mangĩ ndĩrakora mbĩrĩra ya mũthuri ũcio ĩthondeketwo na mahiga wega na ĩgekĩrwo tiles, na ĩgakoragwo nginya gũkũ thĩ na tiles cia white. Gũtirĩ mbĩrĩra honoku. Amen. Ona yerũhio na mũnyũ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ nĩ kĩndũ kĩũru, nĩ kĩndũ kĩ magigi. Ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ kwĩ mbĩrĩra honoku, no ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Kaha ya Elisha, tondũ nĩ yariũkirie mũndũ. Ona ingĩonwo ithaka, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ona ingĩonwo ithaka mbĩrĩra, kĩrĩa gĩ thĩinĩ nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ayubu akiuga, ona ikonde ciakwa ciarĩkia kwĩha, niĩ nĩ njũĩ no ngeyonera Ngai na ti mũndũ ũngĩ. Ona Daudi nĩ arĩtie ciugo icio, atĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa ũihũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Mĩrĩ ĩno mũrona tũgĩtĩa nayo kĩgongona-inĩ nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Wona wĩ mũtungu ũkamenya nĩ igunyũ wĩ nacio nyingĩ, wona wĩ mũceke ũkamenya nĩ igunyũ wĩ nacio nyinyi. Majifuno ni ya nini sasa? Ona ũkĩruma andũ a Ngai, no gĩtĩra andũ a Ngai, menya nĩ igunyũ irarumana. No ũrĩthira na wikio mbĩrĩra, na tiga kuga ndũgũthira ũtagĩkinyia mĩaka 200. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ andeithie. Menyerere ndikarũgame kĩgongona-inĩ kĩa Ngai hananĩtio na mbĩrĩra, atĩ wĩra wakwa nĩ gũikia andũ mbĩrĩra, nĩ gũtũma anake mbĩrĩra, nĩ gũtũma airĩtu mbĩrĩra. Matũme biũ nĩ ũciarĩte. Gũtirĩ mũirĩtu ũtũmĩte mwarĩ wa nyũkwa ũre gwake. Gũtirĩ mũirĩtu ũtũmĩte nyũkwa ũre. Nyũkwa nĩ kwenda endete kũũra. Gũtirĩ mũirĩtu ũtũmĩte thoguo mbane. Nĩ thoguo endete kũmbana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ. Tũtikahananie kĩgongona na mbĩrĩra. Kĩgongona ti gĩa kũninĩra andũ, nĩ gĩa kuohorera andũ. Ndũmahoere moime ũkombo-inĩ.
matige guthii na muthuri guo, matige guthii na mukaguo, matige guthii na murugu, matige guthii na mwarigu wa maũria ati kigongona-inĩ matiri undu mangĩka tondu we tiwe wina hinya wa kigongona kiria urarumanira, na no kuri kirathimo gitangĩkinyanĩra tondu nduri na hinya wa kigongona kiria wi thiini wakio kirathimana. Hau mumenyage ũguo, tondu hari mũthĩnjĩri Ngai uria wiho kigongona-inĩ kiu. Ngai arotũteithia. Andũ a Ngai tigai marakara, tigai gũtungata na marakara. Ona niĩ njigue na menye gĩkĩ nĩ kĩa Roho Mũtheru. Tathikĩrĩria raini ya 28 no thikĩrĩria wega raini ĩno ya 28 na haha ũnyite mũno tafadhali, ndagũthaitha haha ũnyite mũno, atĩ no taguo ona inyuĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu no thĩinĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Na igũrũ rĩ muonagwo mũrĩ athingu tondũ mũkĩhoya rĩ mũhoyaga na thiomi, no nĩ thiomi nyũmũ, no nĩ kũrĩ thiomi nyũmũ na nĩ kũrĩ thiomi cia Roho Mũtheru. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũrũ ithe witũ Paulo akĩarĩria kanitha wa Korinitho atĩ ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona araika na ngoro itarĩ na wendani, hana ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca. Mwathani arogocwo. Thiomi cia andũ nĩ nyũmũ, no thiomi cia Roho Mũtheru nĩ kũhonokia ihonokagia. Thiomi cia Roho Mũtheru nĩ kuohora ciohoraga, no cia kuona mũndũ ndaiguaga nginya kwĩna presence ya Ngai, tondũ nĩ tũmĩtie kĩgongona. No tũrenda gũtua tũrĩ athingu nĩ twaragia na thiomi, tũrenda gũtua tũrĩ athingu nĩ tũharũrũkagia itu na tũkaharũrũkia presence ya Ngai. Tigai gwĩtua. Nikio nĩ rĩmwe hingũragia maitho ngarora andũ, haiya ũyũ nake kaĩ na sarakasi. No taguo ona inyuĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu. Nĩ mũĩ ũthingu mũingĩ ũrĩa tũronwo naguo nĩ wa na igũrũ, na thĩinĩ ndĩ na ũhinga, na thĩinĩ ndĩ na waganu, na thĩinĩ wĩ na ũhinga na wĩ na waganu. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ mũraigua mũtiuge amen, kana nĩ mũrire kanitha andũ a Ngai. No na mũngiũra rĩ mũgũcoka mũnjethe hwaĩ-inĩ tũtũngane twĩrane Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ no taguo ona inyuĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu. Nĩ andũ aigana maragia ũhoro wa ũthingu, no kĩrĩndĩ na gũkũ kiuga na mũndũ mũkũyũ nĩ arĩ ũhinga, mũtumia ũyũ nĩ arĩ ũhinga, mũthuri ũyũ aragia ũhoro wa ũhinga no ũtheru, no kaĩ nĩ mũhinga-ĩ. Gĩthirĩ ũguo waragia tiguo wĩkaga, gĩthirĩ wa nding'ũri ũguo waragia tiguo wĩkaga. Haleluya. Tondũ ndakinya kũrĩ andũ nĩ honokaga wega mũno nĩgetha mahothe. Ndakinya kũrĩ andũ nĩ ndĩnyihagia mũno, no ũrĩa ndĩroiga tiguo njĩkaga. Ngai arondeithia. Bwana asifiwe sana. Atĩ no taguo ona inyuĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu, no thĩinĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũihũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Nĩkĩĩ ndĩmwĩre ũhinga ũrĩa niĩ nyonete wa grade wa hybrid wa gũciarithanio ndĩwonete ũguo na maitho nginya ona ngamakio nĩ ũhinga ũnyinainagio ũguo ngamaka wa grade wa mũciarithanio. Ona mũngĩrwo ũhoro waguo rĩ mũtingĩtĩkia, tondũ rĩngĩ rĩrĩa mũkwĩrwo nĩ mũhinga-rĩ arĩraga mũkarĩra, tondũ mwĩtĩkĩtie maithori mũtiĩtĩkĩtie kiugo kĩa Ngai. Ĩtĩkiai kiugo kĩa Ngai, tigai gwĩtĩkia mĩhianano ya maithori. Ĩtĩkiai kiugo kĩa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ.
tigai gwĩtĩkia mĩhianano ya maithori ndamũthaitha. Tigai gwĩtĩkia mĩhianano ya atĩ mũhunjia ũcio nĩ mũhoi mũno, nĩ mũndũrũme, na ũngĩona mũndũrũme ũrahoya aturĩtie maru, ũcio nĩ wa Ngai kũna. Na rĩngĩ aturĩtie maru ũguo arũthĩrĩrio ũguo he kairĩtu arona. Mũtumia rĩngĩ aturĩtie maru ũguo kamwana arona gaturecara gakuhĩ kairũ. Bwana asifiwe sana. He gathuri ke mũkawa-inĩ handũ gagwetereire, he kairĩtu ke mũkawa-inĩ handũ gagwetereire, no turĩtie maru ũkĩhoya. Kana nĩkĩo nyonaga hunjia rĩngĩ twahingũria ritho rĩmwe rore nĩ marahoya mũno, Ngai ndeithagia kũhinga maitho biũ. No taguo ona inyuĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu, no thĩinĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Niĩ ndirĩ mũndũ ngarutĩra wĩra kĩhonoko-inĩ, ona ndĩrutagĩra na ngoro ĩno yakwa, nĩ nyonete maũndũ. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩciragia nĩ mũhonoku na nĩ mwega, Ngai no aiyũrĩtwo nĩ ũhinga. Muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu. Nĩ kũrĩ andũ maragia ũhoro wa ũthingu mũgeciria nĩ athingu. Mwarimũ wa subject ya mathabu rĩ, nĩ mwarimũ, no athomithie mathabu wĩcirie nĩ ekaga mangũkũ cia gwake, wĩcirie nĩ ekaga ng'ombe cia gwake, no nĩ mwarimũ wa mathabu. Gwake gũtirĩ nginya ona kĩangĩkĩra mathabu. Mwarimũ wa geography rĩ, ona ti aingĩ makoragwo na mabuku kwao mĩciĩ. Mwarimũ wa chemistry rĩ, ti aingĩ makoragwo na indo icio cia gũtukania kwao mĩciĩ. Amen. Menyererai arutani. Haleluya. Ngai nĩ andeithie ndikonagwo na igũrũ ndĩ mũthingu, no njiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Ngai ndeithia. Ĩ nĩ mũraigua andũ a Mwathani? Kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici? Nĩ gũkorwo mwakaga mbĩrĩra cia nabii na mahiga, na mũkagemia na mahiga ma kĩririkano. Ugai ameni kĩa andũ arĩa athingu. Ningĩ mũkoiga atĩrĩ, tũngĩarĩ muoyo ithuĩ matukũ ma maithe maitũ, tũtingĩagwatanĩire nao magĩitithia thakame ya nabii. Tũngĩarĩ muoyo tũtingĩanyitanĩire nao magĩitithia thakame ya nabii. Twĩkaga nginya magongona mairirikano. Na gĩo tũmawone andũ makĩingĩria mĩĩrĩ kĩimba kanitha. Gĩkahoerwo ĩ, ũkarigwo kĩraingĩrio kanitha kĩrĩa matumbĩ kana kĩnyuo cũrũ. Gĩkahoerwo na kĩageria kũgariĩrwo gĩtingĩgariĩrũka. Gĩkĩragwo thĩinĩ wa 37 tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na tũrĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai. Kaĩ netiwaki eka atĩa John? Kaĩrora kamwathoga netiwaki ningĩ. Kwani mnathoga netiwaki mũcithoge. Atĩrĩrĩ Jerusalemu, Jerusalemu, we ũragaga nabii na ũkahũra na mahiga arĩa marekagio kũrĩ we. Nĩ mahinda maigana atĩa ndanenda gũcokanĩrĩria ciana ciakwa hamwe, o ta ũrĩa ngũkũ icokanagĩrĩria tũcui twayo nguruwe ya mathagu mayo na mwanarega. Nĩ maita maigana atĩa ndanenda kũmũcokanĩrĩria inyuĩ kĩgongona kĩa Ngai, o ta ũrĩa ngũkũ icokanagĩrĩria tũcui twayo nguruwe ya mathagu mayo na mwanarega. Atĩrĩrĩ, nyũmba yanyu nĩ ndige ĩrĩ thuthĩku. Nĩ ũndũ ngũmwĩra atĩrĩ, kuma rĩu mũtigacoka kũnyona nginya rĩrĩa mũkoiga atĩrĩ, kũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai amũrathime. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ amwendete na ndũkegerekanie na mũndũ. Ndũkegerekanie na mũndũ. He kiugo tuoigaga atĩ kabuku karemwo nĩ gũkinyĩra rĩ, koigire ona ti meru. Kabuku kageragia gũkinyĩra matunda, gakĩgeria kũrũgĩra gakĩremwo.
Gakiuga ona ti meru kei tũhoe. Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu. Nĩ thengio nĩ kiugo gĩkĩ. Nĩ twaigua ũrĩa watũkania. Tũhotithie gũikara njĩra-inĩ ciaku tũgũteithie na tũkũgocithie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa andũ arĩa maamũrĩirwo kũruta sadaka mũthenya wa ũmũthĩ. Ti andũ othe maamũrĩirwo kũruta sadaka mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No ũrĩa wamũrĩirwo nĩ Ngai nĩ ekũruta. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe matambũrũkagia moko mao na arĩa wĩhokeire. Arĩa mendete na arĩa wĩhokeire. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao arĩa othe mekũruta sadaka ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Namba-inĩ cia thimũ ciakwa, namba cia paybill number, ona namba cia account number. Acio nĩ arĩa wamũrĩire gũtambũrũkia moko mao. Nĩ thengio tondũ arĩa watũma nĩ megũtũmĩka. Na nĩ thengio tondũ wa andũ arĩa wamũra nĩ mekwamũrĩka. Andũ arĩa watha nĩ megwathĩka. Marute indo ciao kĩgongona-inĩ gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, nĩ mũgwĩkĩrĩrwo namba cia iria tũhũthagĩra hau na kũruta sadaka. Tuonane kũrĩa njatha-inĩ nĩkuo ndorete, na no tũrakĩharĩrĩria kĩamũro kĩa Pastor Irũngũ. Matukũ magwete ndũĩ nĩ mahũthaga, na nĩgetha tũrute wĩra ũcio na tũmenye nakuo kũrĩa Ngai witũ amũthagathagĩire gũthiĩ. Nĩkĩo ndoiga we wamũrĩirwo kũruta sadaka ruta, we wamũrĩirwo kũruta tithe ruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We wĩtĩtwo nĩgetha ũnyitĩrĩre wĩra ũyũ na mahoya na indo ciaku, ĩka ũguo. Akorwo nĩ Ngai ũkwamũrĩire wĩra ũcio, ũrute ũkenete na ũrute na ngatho. Bye bye, God bless you.